kuhota kugĩa na territory attacks tondũ na Kenya kũrĩ na Tanzania, so no nginya makorwo magĩka maũndũ marĩa mareka megerie kwĩnyitia. No ambĩrĩrie ũcogothi, no ambĩrĩrie ũcogothi wambĩrĩirio mũthuri ũgwĩtwo marehemu Magufuli ndio gũcina njui na kũhũra ng'ombe cia Maathai Mũnanda akĩendia. Ũguo tiguo andũ marigainie maikara no kĩmera kĩarĩ tondũ niĩ na nĩwe nĩnjikarĩte kamero-inĩ gaka tiga Jakaya Kikwete magĩũka mena Mkapa nĩ ũndũ wa mbara ĩrĩa twarĩ nayo ĩtarĩ yo ithuĩ twambĩrĩirie rĩ. Tanzania ĩratuĩka ithurano cia Kenya ndĩrĩ atuĩka na kũringana na understanding yakwa rĩ, kĩrĩa kĩngĩtũma ĩkorwo ĩgĩtuĩka involved nĩ tondũ marĩa kũnene mũno kĩ-democracy ũringithanĩtie na Kenya, marĩa kũnene mũno kĩ-democracy. So gũtirĩ hĩndĩ Kenya ĩngĩthiĩ kũ-benchmark Tanzania in terms ya democracy. So is it government? Can you attend? Tugatĩrĩrĩ nĩ andũ kĩũmbe kana nĩ thirikari ũhoro wa gũtonyerera ũhoro wa Tundu Lissu kana roho kana nĩ nyonĩ nginya mũtumia ũcio wa kũrĩa mwena wa tondũ rĩrĩ we nĩwe nĩ ndũrũgamagĩra ciaca cia Uganda ngida take interest ndakire ũguo hĩndĩ ĩmwe ngiuma na gakari haho he baadhi cia thia kũrĩa Rwanda ciĩtagwo Safeways no ndatonya harĩa Bungoma ndonye ndaro wakinya mũhaka borithi ciarĩ kũu njirũ mũno cia mũcere njirũ gũkĩra andũ arĩa hana na ciarĩ njirũ na imũndũ icio igakũrora ta itarenda gũkorwo we rwa bũrũri ũcio nĩ marakũrora na ritho ĩtarĩ na to ũguo ona ũkiugĩrwo ũhoro mwena ũrĩa ũngĩ wa Rwanda rĩu rĩ no nĩ kĩĩ tũtona maũndũ macio gũkũ Kenya tondũ nĩ kũririkana hĩndĩ ya mũthuri ti former president Uhuru Muigai Kenyatta former MP wa Starehe Jagua he tũmĩario aririe twĩgiĩ andũ a Tanzania akĩaria ũru akiuga ngakĩenga nĩ mararehe anga world competition ya biacara na andũ na akĩnyitwo na akĩamba akĩhingĩrwo tondũ akĩrũniũra thoga relationship ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagatĩ ga Kenya na Tanzania. So nĩkĩ gĩatũmire President Samia age gũkirĩrĩria andũ aya and again ndagũria haha mũthenya ũngĩ njamba ya wĩra twa Kenya maragucĩrĩrio nĩ gĩthurano gĩkĩ gĩa Tanzania. In fact yoigire nginya Trump nĩ araririe ũhoro wa Tochera gũratuĩka Boniface Mwangi na mũirĩtu wa Uganda matũngirie tondũ Tanzania kũringana na mawatho ma Tanzania gũtirĩ kĩndũ ta petition. Gĩthurano kĩarĩka ũguo nĩ gĩa president kana kĩa MP kana nĩ gĩa kanjũra nĩ kĩarĩka ndũrĩ kũndũ ũngĩthiĩ gũtetia ũhoro ũcio. Na kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa gĩratũma Tundu Lissu na kĩama gĩake gĩa Chadema mauge no reforms no elections. Reforms icio nicio marenda ciĩkĩrwo agĩkorwo mũndũ anaigania na gĩthurano ũrĩa gĩatabanio rĩ no athiĩ igoti kana nĩ gũkũgathĩkwo mĩtaratara mĩega atĩ nginya mwamũrĩre wa kamĩtĩ ya kũramata ithurano nĩ ũrekwo na njĩra transparency na nĩ ũra involve stakeholders othe. Icio nicio reforms iria ũraigua Chadema makĩrũĩra na nĩkĩo ũraigua spotlight yothe rĩu ĩ Tanzania. To ithuĩ Kenya no kaũndũ kanini tu tũrokire tũrarehe inegene kidogo ũguo rĩragucĩrĩria andũ angĩ ona mena interest ya kuona bũrũri wa Tanzania ukigĩa na ukomavu wa demokrasia. Kuna wadha watu na wada harakati kama wanavyosema ni mathikire mũthuri weta Wasila ndingĩathire to Tanzania rauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ na nĩ tũkwetha nginya mbunge mũnamo na ndigwĩciria Mũkenya wĩ Tanzania nĩ abatiĩ gũikara atekwĩhwo
tukona undu wario thiini wa mbunge na wario na maruru kuria gutihana Kenya na no ikare Githurai no ikare ku no ikare Rude utekumenyeka kuria ni nyumba 10 kwa mwaina katika Kenya kwa mwa Kenya na mwa Tanzania.